Kwa miaka makiria ya 50 aikari kuma itora-ini ria Gikamba na Mwicwiri maria mari gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti ya Nyeri matiri makinyirwo ni thitima micini yao. No riu thina wa wagi wa thitima ni mukinyu muthia thutha wa thirikari gutambia thitima matura-ini maya kirirwo na tukirugirirwo itura riri ni tuikarite ihinda inene magiria ma miaka 10 na kindu thitima tutari tugitigwo nduma-ini nkarite miaka 50 Mwicwiri tutona stima na nande kweja muingi ugitariria mathina maria ukoretwo ukigerera ni undu wa wagi wa thitima na mieke iria maguthondeka ya mawira wona thitima ya kinya micini ayuthi tirari na mawira no riu ni tuona opportunity ni ciambia kuhinguka tondu laptop citu turahuthagira twathie cukuru no riu ni ciona mawira ni tukuhota kuruta wira cyber arimi mateithike na macini na mawira mathie toe thitima cioka noguo mawira makwa ndanduka ma thitima ibia gucina ni tugucoka inyothi mbeu njithi aria mekuo ni mekuhota gwikira kwenja inyothi na macoke nyamu iria cietagwo ici laptop ciao nyamu ici ciothe ni igukorwo ho ni tugukorwo nginya gucinirira maundu maingi muno thitima ni ikuhingura wira muingi iturikania stima tukarite gukuma mwaka wa 1973 na tutona muntu oguturikana thirikari ni ria cionthe ikurukite indi president wetu gukurukira PS wa wora twendete muno Alex Kamau itucokeria thirikari ngatho no ntubora batukinyiria stima guku gwetu na itukwenda rais wetu uria twendete muno Daktari William Samoei Ruto eja tuhingurire murandi juu rasmi. Mwene-ini wake mwandiki mukaru thiini wa ministry ya hinya uria uhuthikaga Alex Wachira arauga no meguthi na mbere na gwikirira aikari thitima guothe bururi-ini ta uria merirwo. The people of Kembo have a Christmas gift in terms of having last month is going to be a very huge project, having about 5 transformers covering the entire Gikamba sub-location, which did not have power. Matanya ma thirikari ni gutigirira micii milioni 10 ni yatambirio thitima guothe bururi-ini muthia-ini wa mwaka ukite. We have a target as a ministry gwikira thitima by the year 2030 and next year ni hope go cross the 10 million mark in terms of connectivity. Mwaka uyu wiki ni twekira about 400,000, last year the same, so we are on course in transforming Kenya and ensuring that ni twahe andu thitima. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.